Rĩu nĩ kũrĩkĩtie kwĩyumĩria ndeto ya tiga a Kenya megegeire mũno igũrũ rĩgiĩ Edday Nderitu concerning an advert she had once did, kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo agathĩrĩirie gĩkundi kĩmwe, no rĩu gĩkundi kĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩkuruhanĩte in a scandal, kũrĩa a Kenya amwe marĩkĩtie gũkonwo mbeca ciao kana gũkorwo magĩtunywo mbeca ciao. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ atĩa kwahanĩka, no mbere tũkĩrora gĩcanjama kĩngĩ kĩrĩkĩtie kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya Kameme FM. Muthoni wa Kĩrumba nĩ arĩkĩtie gũtiga bũrũri wĩgegeire mũno nĩ ũrĩa arĩkĩtie gwĩka towards Mathĩra MP Eric Wamumbi, ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo makĩhũra Rigathi Gachagua na njĩra nene mũno. Nĩ arakorirwo akĩaria mĩario ĩrakarĩtie aingĩ mũno e ceceni-inĩ ya Kameme TV, kũrĩa arakorirwo akiuga atĩ Rigathi Gachagua ona ti Mũgĩkũyũ, nĩ Mũmĩrũ, atĩ he is originally from Meru, baba wao atĩ ndarĩ Mũgĩkũyũ, arĩ Mũmĩrũ. Na thutha ũcio agĩkiuga atĩ ona ndabatiĩ gũkorwo akĩrakara nĩ gũtunyũkithio gĩtĩ kĩa DP, tondũ it was taken from him and given to another Meru, ũndũ ũrĩa rĩu ũcokete kũrakaria a Kenya mũno more so nĩ gũkorwo aingĩrĩire famĩlĩ ya Rigathi Gachagua, aciari ake aingĩ magĩkiuga amoria kĩ, more so the dad who is not here, akĩmũria kĩ na gũkorwo akĩanĩka maũndũ ta macio na gũkorwo akĩ allege maũndũ ta macio. It is so so wrong. Na Muthoni wa Kĩrumba e ũmwe wa andũ arĩa marakarĩtio mũno nĩ mĩario ĩyo yake. Nĩ arakorirwo akĩmũruma live live. Wa mbere akĩmwĩra he is a very cheap person. Mũndũ ũkwaria mĩario ta ĩyo, that's a very cheap person and low person. Araria ta mũndũ common sense yake ĩtarĩ hakiri-inĩ, ĩna gũkũ thutha. O akĩmwĩra kũu nĩ kwaga handabu kwarĩrĩra mami wa ũrĩa ũngĩ, kũu nĩ kwaga handabu biũ na nĩ abatiĩ aconoke mũno. Ũũ arĩguo Muthoni wa Kĩrumba arakorirwo akĩrania Eric Wamumbi live on air. Cheap talk. Very, very. From a very cheap human Yeah, being. Man. Cheap talk. No. Tupatie chai ingine ambayo iko na makalio. Moving on to other stories. Very serious. Chai serious ambayo iko na common sense. Common sense iko kwa kichwa. Si common sense iko kwa makalio. Give us a breather, man. Ndio hii chai sasa. President. How dare you talk about someone's mother? And we are even doing serious business. Shame on you. We are doing serious business. Shame on you. In we are Atumia matiga kwagĩrwo gĩtĩo. Ah. What's your business with someone's mother? Oh, na kũu No. aumĩte. Koragwo akomete akauga niĩ ndĩrenda gũciarwo nĩ Mũturũkana, Mũhĩndĩ, Mũcaina. Rĩu You are a tribalist. Shame on you. Na rĩu tukĩrora ndeto ĩngĩ ya kũmakania ĩrĩkĩte gũthundũka, Edday Nderitu nĩ arĩkĩtie gwĩkora haceke na a Kenya, kũrĩa gĩkundi kĩmwe erĩkanĩte gũkorwo ana advertise kũgerera social media platform yake rĩu gĩkuruhanĩte na ũici wa mbeca. A Kenya amwe makĩyumĩria na gũkorwo makĩ expose atĩ monire advert ĩyo on Eddie's page na magĩkorwo a kwĩtĩkia advert ĩyo kana gĩkundi kĩu, and so they proceeded to join the group. No rĩu nĩ marĩkĩtie gwĩkora matunyĩtwo mbeca ciao, money they had paid for goods and various items, no matirĩ maciona na mbeca ciao maticokeirio for 3 months now. Ndeto ĩno ĩkĩrekererio nĩ popular Kenyan blogger Cyprian Nyakundi, who has shared a text from one of the victims. Post ĩrĩa yacoka gũtuthũra ngũĩ amongst Kenyans, some defending Eddie. Gĩthoma exactly what Cyprian Nyakundi has shared. "Hello Cyprian, kuna this chama Eddie, wife wa Samido, aliadvertise kwa status yake, and since we know her, the majority joined the chama. The first round I received my items, but the second round, who was in charge closed the chama. People are complaining hawajapata their items and the lady is very rude. On my side, I had contributed 8500 for non-stick sufurias and 2600 for a duvet cover. It's now 3 months and this lady haongei." Na rĩu a Kenya nĩ matigwo amwe magĩtetera Edday Nderitu na magĩkiuga she is not at fault. Wĩra wake ahetwo wa ku-advertise gĩkundi gĩkĩ, o ta ũrĩa influencers na Kikuyu celebrities makĩheo mawĩra ma ku-advertise makambuni na biashara cia andũ, ũguo noguo Eddie ekire, na koguo she cannot be held accountable for the losses that people are incurring. Ũguo andũ marakiuga nĩ makonetwo. Eddie has nothing to do with it. Tiwe wakonire andũ, tiwe mwene kĩama gĩkĩ. She is not the leader of the group, she simply advertised it. Na oho angĩ magĩkiuga gũkorwo atĩ wetĩkĩrire kũingĩra kĩama atĩ tondũ nĩwona Eddie nĩ advertise, rĩu nĩ itua rĩa mũndũ na ndũngĩcoka rĩu atĩ tondũ maũndũ nĩ mathũka wanjie gũkĩrĩra Eddie. No oho angĩ magĩkiuga aca, matira expectagi atĩ Eddie no akorwo akĩ advertise kĩama gĩgũcoka gĩkona a Kenya. Angĩ magĩkiuga nĩ maigua me disappointed mũno, and Eddie is yet to comment on the story. No ũguo arĩguo Cyprian Nyakundi arĩkĩtie gũkorwo akiumbũra.